Gai mwene nyawothe mekorosia gothe ikwe kuriwe namo meriria maomo ni mamenyetwo niwe nikihutire maundu mahithoto theria mecia makoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwenda gĩtũũra na tũgocage tũrĩa kũrĩamũre o tũrĩa tũgũrĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ngai nĩendire mũno makiuga atĩrĩ, niĩ nĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagie na ngai ingĩ tiga niĩ. You respond, mwathani tũiguĩre tha kana ĩthondeke gwĩno mwacũhie kana mũno kĩndũ gĩa gĩothe gĩgũkũ thĩ kana wakĩrĩa kĩigũrũ, ndũkanaciname kana wakĩndũ kĩmaĩ ũrĩa mũno wa thĩ, ndũkanaciname kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Kana gwetetwo Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakuuga atĩ mũndũ ehĩtie ũrĩa ũgwetetwo ake na itherũ. Kana mũthenya wa thabatũ wamũrage ũtagaĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio kana ũtera ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũgo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũrũme kana ya mũthũka kana ũhiũ waku kana mũgeni gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩ ũthĩ igũrũ na thĩ na iria rĩnene ona indo ciothe irĩ mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na maitũguo nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra mũrũgetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanũragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacukĩre nyũmba ya mũndũ ũngĩ, ndũkanacukĩre mũka wa mũndũ ũngĩ, kana ũcukĩre ndungata yake ya mũrũme kana ya mũthũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe kũrĩ citũ twa gũthaitha. The prayer appointed for today. Record. Ihoya ritũ rĩa mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ, nĩgetha tũkĩrũmĩrĩre maathani maku, tũgũkenagie na maũndũ marĩa twĩciragia na marĩa ithomo ritũ tũrarĩona kuma ona matuĩro ma cira marĩa Jehova Ngai wanyu athanĩte mũrutagwo nĩgetha mũkamekaga mwĩ bũrũri na nĩguo matukũ maku makaingĩhie. Tondũ ũcio we Israeli igua ona ũmenyagĩrĩre ũhai wa mathoguo akwĩrĩire. Atĩrĩrĩ thikĩrĩria, Jehova Ngai waku we wiki nowe Jehova. Rithi waku nĩguo matuĩkage kĩririkano gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Ningĩ ũmandĩke hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku na ũgĩe na matũũra manene mega mũno marĩa ũtaakĩte we mwene. Ona nyũmba ciyũrĩtwo nĩ ũgakĩmenyagĩrĩra ndũkariganĩrwo nĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Icio nĩcio
akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ Mwathani Yesu Kristo, Roho wa Ngai, Roho wa Ngai cia igũrũ, mawĩra manyu mega, na inyuĩ mũgocage Ngai wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Rekei tũikare tũrie kwaya Mwathani agocwo kanitha. Atĩ ira na ũmũthĩ nĩ njĩra Mwathani nĩareruta maũndũ. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
kama kimwe ruci-inĩ watũkĩra tũkenga itũkwambaranie na tuge atĩ tũtigatiga kuga Ngai wĩ mwega. Thengiũ Ngai tondũ nĩ gũtũririkana ũmũthĩ rita rĩake. That Lord, in your own way you are going to meet the needs of these people. Mwathani wĩtĩkĩre kũigua mahoya mao ma family ciao mangĩaga kuonete wĩ Ngai witũ ũtũringĩre ciama ũtuonetie ũtũhete mwĩhoko na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Twambararia maũndũ marĩa mothe twĩna mo moko-inĩ maku Ngai, ikane mĩciĩ na maũndũ mao nĩgetha kũrĩa kũgĩkorwo kũhĩngĩcanĩte Mwathani wĩtĩkĩre kũmaringĩra ciama ciaku. Ĩtĩkĩra kuonia arĩa arwaru gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tondũ nĩ twende kũrĩ hinya mũnene mũno atongoria othe nĩgetha maigue makayana marĩ na kĩndũ kĩa andũ aku Mwathani, nĩgetha ona makĩhetũkia finance bill mahĩtũkio maũndũ marĩa mangĩaka na mekĩre bũrũri ũyũ hinya, na nĩgetha twakũheo mahe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamenya kũrĩ andũ manyamarĩkĩte mũno, twamenya kũrĩ ngoro nyingĩ nyinamu, nawe Ngai ũngĩraka ũrĩa tumĩte mĩciĩ ĩtiganĩte mũno Mwathani. Kũngĩ tũkauma mĩciĩ ĩna njatũkano, tũkauma mĩciĩ ĩna mbara, tũkauma mĩciĩ yagĩte thayũ, no tuoka gũkũ Ngai twagwĩka nĩ ũcokaga gũcokia thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ witũ Ngai. Ĩgomana na o mũndũ witũ gĩikaro gĩkĩ gĩaku Mwathani. Each one of us at our many points of need. We thank you and we bless your holy name as we continue to wait upon you. For this is our prayer in the name of God and Father, Son, and of the Holy Spirit. Mwenye tukenete mno twamwona mokete kuhoya na kushokeria Ngai ngatho hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno. Nomũranga kũhima kũhũrĩte nĩ wehagĩke njitĩra. Kwa hivyo, may the Lord bless us as we continue to serve the Lord. Ngai tũrũgame tũgoce Ngai nĩgetha ũcio wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 agĩe na mweke wa gwĩka ũguo. Wĩkĩrĩte mũrigo wa gũka kĩgoko-inĩ gĩaku na makĩria nĩgetha moke makũgacokerie ngatho na ũndũ wa kũrĩ wa Malak nĩ citwĩrĩte atĩ tũkomera cianangi no tũhingũrĩre ndirica nyingĩ cia irathimo kũrĩa Mwathani mathĩkagĩra kiugo gĩaku. Lord, I pray that the blessings that come from Malak cituĩke cia tũkũgĩa na mweke wa gũthomithio tondũ mũthĩ thĩinĩ wa diocese yothe nĩgetha tũthome ũhoro wa gategithimo, tũthome ũrĩa tũkĩbatithio tũkĩigĩrĩrwo moko tondũ nĩ mweri ũyũ wa June ũrĩ na nĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho tondũ Reverend Gambo did the introduction ya ũhoro ũcio thĩinĩ wa nĩgetha tũkiuge kiugo kĩa Mwathani korwo matũire kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. We all be outstanding gĩa twĩharĩrie mũthenya. Yeah.
Bwana unapotukumbusha yale tulifunzwa wakati ule tulikuwa tunajitayarisha kubatizwa, kama vile. Thank you so much my Archdeacon kwa kunipea nafasi hii niweze kuleta hiyo introduction kuhusu mwezi huu wa Juni. Nani alikupea jina hilo? Na alisema nini kwa niaba ya ushirika utakatifu? Maana hatukiri sana imani hiyo, lakini ni vyema tujue iko na tujifunze na tujue ni kulingana ama kuhusu vile wewe na mimi tunastahili kuwa. Alafu kazi yake ni gani? Hiyo iliongezwa ili watu wakaweze kuelewa kabisa kanisa la Anglikana. Alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tusingekuwa na tumaini, tumeacha kuwa Kristo kitambo. Kwa sababu tena wasije wakafanya nini? Wakasahau. Na ndivyo basi akawaambia sura ya 6, hawatamsahau Mwenyezi Mungu wakasahau. Basi mwezi huu ni wa kujikumbusha yale, na ameweka mchipi huyu ule wa black. Nilikuwa naambia Mama Joy ajue ya kwamba hiyo inawekwa vizuri, kwa sababu hata wakati mwingine tu ukipewa unaweza kuwa hata mwenye nakupea anaweza hata kuanza kulewa kwa sababu ya mahangova yako kwa madhabahu. Mtu anakuja amekaa nyumbani mwaka mzima, hajawahi kuja kanisani, hajawahi kurudi kuona Archdeacon amwambie ashukuru Mungu kwa sababu amerudi kanisani. Pengine wataendelea, lakini sasa huyu amekuja kwa Holy Communion, anakuja kuona Archdeacon. Hiyo siwezi nikamwambia Archdeacon na tu mtu alikuwa ndio ni msaa. Wewe unaendelea. Ali hapo ni mwana rekana. Alafu unaenda nakwambia. Sasa kunaingia pesa. Je, hiyo mambo mnaona siku hizi? Sasa mimi sijui ikiwa ni wazee wenyewe wanajishuku, kwa hivyo hawezi wakatoa mtu hapa kwa sababu huenda ikawa pengine hata hao wanaweza kutoa. Sijui maana tuliko. But hiyo ndio kwa kanisa. Na ndio maana unaona sasa ukifanya makosa mtu akija kukuelekeza unashukuru sana. Kwa sababu unamwambia ni asante. Ya kwanza ni kujitayarisha basi vile nilivyosema kwa sakramenti. Na tunajikumbusha kwa mfano na kuziamini na kuazimia kuishi maisha mapya wakiwa na upendo na hivyo ndivyo Alhamisi. Na nimeshindwa. Nastahili kwenda kumuona kabla sijakuja kwa meza ya Bwana, nimwambie sijapata, lakini bado nakumbuka niko na ndani yako. Unapotazama unaona ikiwa ni imani ni yale ambayo ni mambo yanatoka kwa Biblia. Kwa hivyo inatupea msingi. Ukiambia kwani mafunzo tulikupea kupitia kwa katekisimu haikukupea msingi inayofaa kwa kanisa letu. Na hapo ndipo maana tunajiuliza sisi, kwa sababu ingekupea msingi. Mimi nilikuwa nitaenda ikiwa ni kesha manini. Ni sawa. Lakini utakuta tunamaliza ibada hapa. Hizo maswali tunaulizwa, ni nini unajifunza ama ni nini unajifunza kutoka kwa amri 10? Amri zuia. Nasikia kuendelea, sitaendelea kwa sababu kuna mambo mengine. Wewe mwanaume. Nini mtumia? Wapi? Kwa hivyo catechism inatusaidia kuwa equipped ili tukaweze kudefend imani yetu. Kama hiyo Trinity nilikuwa nasema, basi unapo mafunzo ya leo na mbele tu. Kai mwangu yuko. Atua malu dia dikiapa di malu.
wothe wa mwathani witũ Kristo mũroguo na tio tumati gwatanye ndino tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthia ĩngĩ mĩerũ tigetha rĩtwa rĩaku tũnekumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũtegũrũka tũrĩ mũrũ wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we tũgakũrĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra ũtũmamathirũnu wega tũrĩe mũrũ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo na tũnyue thakame na mwĩrĩ ũtarĩ ĩmwe indo akĩruta igongona rĩrĩ thingu na rĩũkũra na rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woire na agĩtwara thĩinĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga indo ciothe igũikĩabatama kũnyua gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tuĩke mũrũ wake mũrathime mũno ũnayo thakame yake nĩyo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akũrĩmũririkanage o ta ũguo marĩkia kũrĩa cia hwainĩ wake wa gĩkombe arĩ kũgathanĩria akĩmanengera tũmaraigua na inyuothe gĩkĩ iruno thakame. Amen. Once again, God bless you na tumeshukuru sana kwa kuja kwenu na makiria Gambo for sharing opening for us na kutumidia mwezi uyu leo sana na tene mwathani aroikara na inyuĩ our sessional hii tutokoe rwego rwa kurikia rugendo-inĩ rũrũ